tabarira ya kimuri haha ne otumikaga maria maraire maria meko na maria mego katukaruta muigwa na mahirano muthi muigwa uria twerekeire ni muigwa wikitwo undu wigie uini na uteti jamba ya wira twina Ben Githae twina Betty Bayo na twina Joseph Zeya hamwe na Lois Kim na hena dumaroiza kioneki gyaku gya kurugama kiageire kuno ni jeno ukoro gicokia uhoro ucio na kwina kinya ona ini marakirugamaga no maiko hena mundu atwarekera atiriri ati urimi wa wini utonyereirwo muno ni homosexuality ima no joke utawamkia mundu no joke is it true that homosexuality lesbianism is very lesbianism na maudumasi more na horo ate ureto wa Illuminati na udumasi marikuo dhini wa oini wa gospel oro geda gucokia rire obegado rito kiambiririe ati mundu musari ungi ndamaraga ripo guori maundu maya mothe raigwa makigwetwo ona thini wa society mekuo na tondu muini niwe wi hari iguru ri ona no anyitithanio na maundu macio na gutuike no ureka atia ureka na tondu ni ndekira wira ri kuo kiu ni ndiga mekuo ni no njugire o toria andu aria angi maraiga ri ni ngugieterera ona ningi onekana niguo kana tiki kana tiguo no njugi atiriri muini ni mundu mwambararie muno nikio hindi ciothe ona muini angikua gutuikaga arakuire ni mukingo tondu mutuika muini guti kindu kingi muraga kuko maundu maria mothe moru mahuragirerio muini tondu niwe uikaine ungika maundu ma na ndungikua ngoro wehere utigane na uhoro ucio riu tondu ni gwitwo wetirwo ri ungikua ngoro thiku na twi haha guikara kuina na kuosha watheri ndenda gukwira ndirituri ni kuria ndaumire ri kuria ndatwaraga wira ri 2006 gutionagia no riu ndukorone no riria ndokire kuina 2006 niguo andu mamenyire na makimenya Lois Kim no mbere yo gutiri mundu wamenyaga ndatuitheku hena kaundu goka ona tana chokia riri reke tuge no uimo na kuria woima no wacangarara na ne raina ndukoraga kwena athuri marakwenda muno atiriri ugikorwo ndukienda gwoto ugikorwo kiri kindu ngiko ona no ndi ona we gwaku ngikendwo nigetha ari ngikigwa gokendwo tondu uramenya ukiri okuo ugikia ukiri to ugikorwo wi mundu moru muno Weduri kawaida. Muru ndio kutikira mamuta mako ina. Ndoru uri kumataga riri. Uria wataga mbere ya andu na discipline iri ukoragwo nayo hindi iri urathie handu hothe. Kuko thiini wa event iri ciothe ndirathire I know how I behave before them. Na nigetha hindi we ngiri uri separate ri. Lois ucio na. Atire urage separate na ni ndi Lois. I know how to behave before them. Ndiraga tindagia separate ukendeka. Kama urenda ri, no urenda. No tikuga ni no gugiye gweka atio kwende tondu kwendana na kwendwo ni Ngai wendo ni wa Ngai kugo wewe unyorothage na kwendwo na kwendana no ni ndoka mbere yaku ngaruta wira uria unjagirire gacoka nganyita bara yakwa ngeka atia ngayuka tondu ni kire gikundehete haria nyumari ni wira uria Kenya nyongere hau sorry point bitu point ya aro ciariri hau kweti homosexuality na lesbianism no horo wa Illuminati tahe hindi social media don't take you to the roka or muini wothe wi iguru ai kona ndi kono Illuminati uguo cia kwira ati micari ngida mwagaga none hindi ria muini waina tari utari na ritwa utari waina nduri mundu tindanagira nawe ona gutiri mundu waragia ciaku no hindi ria Ngai ari kwambararia wambararia woneke wi iguru haria kuri andu matari muronge marutaga wira one kurora mundu uri ari togiga ke kaundu gake ko ukona ikia acuhuke uko toni arenda ena ngoma gikani andu andu othe mundu wina roho muru ukona aiberia nigetha ugwe ndari na kihoto gya gwika uguo na ndari na gitumi ona gikinyiro orio gitumi ya kugera kwenye nikiri mundu ni homosexual ngake mundu uyu ni wa Illuminati mundu no wake mundu ni ahianite maundu ma migende matiagaga hari mundu wothe wi iguru na to muini mundu wothe wathire ona ni iguru andu aria othe me iguru ukigwa ndeto ciao guku no kariba mundu regiona matare mamo ona mundu regi wa gicegi mundu no tari woka Nairobi ona ndari ya mundu no ni araria ciake no na mundu uri akoragwo hana akoragwo na kina ekagona ona mundu ciararia ma nika mundu wi Mombasa no ri ugire Ngariza ona matiri mona na matingikwene no ni we ciake
na nä agåikara thä akwä ndeto ciake å guo nä guo andå mahana na ndeto nä ciaragio kå nä nyingä må ciaragio cia å ini na aini nä tondå må ini e igå rå nena kä ndå special nä kä heo kä nä kä a mwanya må no kwanja kä a å ini nä kä a mwanya tondå nä å horo wa ngai wa gå ikara å guo thauti goka å gaikara å gatuä å cio nä wa mwanya må no å cio nä å rwagwo naguo må no thia kwä hä ndä å ngiuga atä ta må ini maiko akĩambĩrĩria hĩndĩ ĩno ahinyĩrĩrĩkire na akahotoma mũno kũrĩa ahoya ngai amuonekere akorwo nĩoĩ ngai mũno no agacoka agatũgĩra ngai akamũiga namba igĩrĩ toguo kwerũ agagĩtongorio nĩ kĩrĩ acio marauga atĩ akamũiga message acio marauga akamũiga namba igĩrĩ nĩo monagwo ndiĩ monagĩra kĩguo na matirĩ harĩa oigĩte ngai ithuĩ kwĩria andũ nĩ marĩ nyamũ nyingĩ mũno cia gũthima nĩ mokaga magathima nginya kĩhonoko gĩaku na igua ũcio nĩ arathima na akamenya kĩhonokomita akamenya atĩrĩrĩ atĩ kĩhonokomita gĩaku-rĩ kĩhonokomita gĩaku-rĩ kĩigĩte ngai namba igĩrĩ mbeca mbere ũigua no nĩ tondũ nĩ akwendaga gũgwĩta akũhinyĩrĩrie handũ arĩngĩ akwendaga gũgwĩta crusade ndĩ ndauga atĩ akwandĩkĩte ũhoro wa crusade kana akwandĩkĩte ũhoro rĩu-rĩ atĩ tukanitha twakwĩrera rĩu gĩkĩrĩ akwendaga gũgwĩta acoke akwĩre ngai akũrathime ngwendaga ũke tũtungate na nĩ ũngĩikarire kanitha kũrĩa ũthomaga na ũtungata rĩu nĩ kũrĩa agũthamia gĩtingo agũthamia kũrĩa ũtungataga na agwĩta wĩkĩre ngari yaku maguta acoke akwĩre ngai akũrathima acoke akwĩre nĩ watũrathima ngai akũrathima nĩ tondũ ndarenda gũcoka mũhuko nĩguo ũcio ũraria maũndũ ta macio na gũtirĩ nyambe gũkinyia he ũndũ ũroka ũndũ wĩgiĩ tribalism ũndũ wĩgiĩ atĩ inyuĩ nĩ mũratũmĩka ũru na mũratũmĩka gũkorwo mwĩ kambĩ ta rĩu nĩ tũĩ Kiambu mwĩ kambĩ different kwa iria mwena wa Kabogo kwa iria mwena wa Waititũ ndĩrenda twambe tũrore maũndũ maigana ũna merĩtwo nĩ aini tũigue Mũigai wa Njoroge ndegũgũtũma kwĩ mũndũ wĩtagwo Ngarĩ wa Gakuyo ũthiĩ mwĩre atĩrĩrĩ atigane na aini tondũ amakoragwo marathimĩtwo nĩ Ngai makĩinaga na mwĩre ũũ we nĩwe ũrũgamaga gĩtĩ kĩa ngavana ti ithuĩ githĩ tiguo ithuĩ tũige kando andũ na ngavana tũmethaga gĩtĩ kĩmwe kĩheo gĩakwa akĩũragia kĩ tene mengĩ akĩũragia kĩ atũragia kĩ ithuĩ aini nĩkĩ twamwĩkire tondũ wa kũmwĩra atĩrĩrĩ ndaina kanitha-inĩ gwaku-rĩ ũhe ngiri 20 nĩguo tandamwĩtia mirioni abatiĩ kũhe ngiri 20 tondũ nĩ mũraheirie andũ nake makũramure githĩ tiguo atũragia kĩ ũthiĩ ũtũrĩrie mũnene mũndũ ũcio atũragia kĩ ithuĩ aini na nĩkĩo tũnyitane tũkauga ũũ Ngai nĩ warutire Beni kwao Gatũndũ akĩruta JJ kwao Kaimbaga akĩngĩra gwitũ Kamae kana Kĩnarĩ akĩgera Kĩengei kũrĩa guothe aumire na kũrĩa rũgũrũ kũhũra naguo rĩu akĩgĩrwo Nyĩrĩ Ngai wa iheo icio nĩ egũtwarĩrĩria na tũrũĩrĩre harĩ Gakuyo tondũ nĩ atũmũire agatũmena twanamũtungatĩra twanaine kĩgongona-inĩ gĩake agatũrĩha tũkainũka no tondũ wa gũtua itua tondũ wa gũtua itua kũrũgama handũ ta haha ũguo tondũ wa gũtua itua ta rĩrĩ agatũmena mũndũ mũgima-rĩ ndabatiĩ kuonio kũrĩa gũthurana abatiĩ gwĩciria eke mathabu make githĩ tiguo nĩ ithuĩ tũtuĩte itua rĩa kũrũgama haha na ngavana witũ atũragia kĩ nĩ ũtũrĩria mũndũ ũcio atũragia kĩ rĩrĩ nĩrĩo itua ritũ rĩrĩ nĩrĩo itua ritũ mũgithi ũretagwo wa itua rĩmwe na rĩrĩ nĩrĩo itua ritũ andũ a Kiambu na aini othe a Kiambu na kũraya tugĩte ũũ Kabakabogo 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 arĩkia wĩra wake wapi makothi hau nĩ tuona muoete moko mũno wĩkĩrĩte kamũndũ hau na no twaĩ kũmenya mwĩ hau ke twambe tũthiĩ tũigue MC Njũgũna Iceha tũmwĩhoya tũna gĩtĩo
nĩ tondũ mũgithi wa baba yao nĩ kũingĩra ũraingĩra ũguo nĩ ingĩmwĩhoya tu inyuĩ mwĩhe ũguo okokai tu haha mbere okokai tu ũkatu kinyũkie tuũke haha ũguo acio maikarĩte thĩ mokoke mbere acio mena hau thutha kwĩrĩriai tu gĩa thayũ nĩ kũmwĩhoya tu ũkai tu kwĩrĩriai tu na nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ megũthiĩ wega ndĩramenyithio tũtigĩtio ndagĩka nini nĩgetha mũgithi wa baba yao ũrĩkie kũingĩra na nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ megũkorwo me sawa inyuĩ mwĩ hau tu hau gĩti-inĩ tafadhali kwĩrĩriai ũkokai mbere tu hanini na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmũrathima ũcio nĩ MC Njũgũna Gĩcia coke tũthiĩ hau tũrĩ o hau tũthikĩrĩrie mũndũ wĩtwo JJ no tũkĩmuonete nĩ nake hau tũigue nake endorsement yake mũtangĩke Njũgũna guoko mũrĩega rĩu nĩ tũkire na gwaria kiugo kĩmwe tu ngũmwĩra kiugo kĩmwe ti nĩ mwendete kama na kabogo nĩ tũkire kũmwĩra atĩrĩrĩ matua marĩa andũ matua maigana ũũ-rĩ maandĩko maugaga naguo andũ ũrĩa andũ magetĩkanĩria na andũ othe mauge ameni ũguo nĩguo gũkahinga rĩu inyuothe niĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ ndĩrenda muge ndĩrenda tuge gĩthurano gĩkĩ kĩroka 2017-rĩ gavana wa Kiambu nĩ Kabogo William inyuothe tuge ndĩrenda uge amen inyuothe tuge tucoke tũthiĩ he ũngĩ wĩtagwo Bahati tuone nake Bahati ũrĩa areka watu wangu nije uko tayari weka hivi mkono ngoja kwanza wapi nuru ya mzito Kabogo tuendelee ama tusiendelee nije uko tayari wali tuedite weka hivi mkono weka tu so ũguo nĩguo gũkoretwo kũhana endorsement iria ikoretwo ciĩho ũrĩa mũraendosaga ndanagĩfaulu mũrona atĩa nĩ mũrona hihi ta mũikarĩre wanyu thĩinĩ wa Kiambu ũkorwo o ũrĩa reke nyambe nĩguo nyitithanie maũndũ mau mothe me hamwe tondũ mũrĩti icio nĩ ithatũ na he imwe itana respond kũrĩ cio na gũtirĩ kũrespond nyambe kĩrĩa kiuma kĩa mbere kiuma kĩa ndĩ na Illuminati njuge hakwa mwene niĩ ndicemanĩtie na mũini ngĩ tondũ ndĩkĩrĩona riri nĩangĩkĩnjogothete koguo ndikĩmonete they have not come along my way nĩgetha menye he na kaĩ ũcio kana hihi no anaheo saĩ nĩũkaga kũmenya kana hĩngĩ magĩkorwo harĩ ũndũ mekire na agĩka tondũ ũndũ ũcio nĩ ndũkĩrĩ thĩinĩ wakwa-rĩ ndiaga gũkĩmenya wa kerĩ ũhoro wa Illuminati niĩ ona ndirĩ ndamenya Illuminati wega nĩ ndũ ndirĩ ndamĩhota kũmĩcabarĩti na ndeboci na ndũ no nĩ njũĩ nĩ kũhoya Ngai ng'eni na ndicemanĩtie na mũini wa gospel ingĩhota kuga ũyũ nĩ wa Illuminati no nĩ njũĩ maũndũ mau mothe nĩ meragwo na tũkĩrĩ tondũ twĩ public figures we are open to public scrutiny na mũndũ akĩrĩ na opinion yake no nawe no nginya wĩkare wega nĩgetha andũ mageproof ũguo tiguo kĩhana reke njĩke harĩ mbica ĩyo warehe nyambe njuge atĩrĩrĩ na nĩ ngugĩte o kuma kĩambĩrĩria thĩinĩ wa thĩ yothe tondũ tũgĩthimaga na mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere mũno wathiĩ ona kũndũ ta UK ũgũkora andũ ta spy girls nĩmaraendorse mũndũ ũrĩa mekwenda wathiĩ ta US ũgũkora aini arĩa mekuo nginya Franklin Now na no wa gospel no raendorse mũndũ ũrĩa mekwenda ona gĩthurano gĩkĩ gĩathirire iyo kĩa France kũrĩ aini arĩa mararĩ mwena ũrĩa na kũrĩ arĩa mararĩ mwena ũyũ na ũndũ ũcio nĩ mwĩtĩkĩrie kĩndũ kĩrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ gwĩtĩkĩrio thĩinĩ wa bũrũri witũ gĩtarĩ gĩakinya biũ it is your choice, your freedom to choose
na mwe kana hauta mwe na freedom ya guchuzura na besa nyingi mukareka ko muhe go bitwe itakireketie no gateketie ndireketie nari uri ai ni ara marari kwa Waititu marathiete na undu wa kwiyendera kwao na uria maiguanira ndini yao na Waititu na waria marathiete gwa Kabogo marathiete tondu ni maria na nĩ maiguana na nĩ wĩra niĩ ndĩ haha rĩ na ndĩrauga ũguo mbere ya Inooro andũ othe Gĩkũyũ gĩothe kĩndĩroreire na ini ya nĩ erĩ rĩ niĩ ona kũgũrũ kũmwe kũrarĩ mwena ũyũ tondũ nĩndĩrathiĩte kũu na gũkũ kũngĩ ona gũtanonanio na nĩkũngĩthiĩte maita maingĩ mũno korwo nĩ mwagucia clip icio nĩ mũngĩanyona ningĩ kwa Waititu na ndiragĩconoka ngiuga ũguo thamiri yakwa nĩ sawa mũno na wanyita no rĩu rĩ mwena ũrĩa mwakĩrehe nĩ ũrĩa na nĩ arakĩhotirwo rĩu niĩ nĩ mũrĩnyona ningĩ bara na mũtirĩnyona atĩ thiĩte niĩ kwĩ Waititu kana thiĩte gwĩ Kabogo kana kwĩyo rĩu kũrĩa ngũthiĩ nĩ kũrĩa ikũrerwo Jubilee tondũ ndĩna kũrĩa igũrũ na no ndĩrĩhagwo ona kũu ndathiĩ no ndarĩire gĩthae nĩguo tũteithie andũ aitũ rĩ ciakinyanĩrio ciugaga atĩ mũtieharĩirie hĩndĩ ĩyo mwetagwo nĩ Muigai reke ngũrekerie nĩguo cokie no mũkĩoneka tarĩ muma mwanyuithio ngũrekerie ona nĩ ũkuonekaga ũkĩrakara hau mbica-inĩ na tuona Muigai akĩaria ena marakara mũno ũhoro wa Gakuyu mũkoneka kĩrĩa kĩramũtindĩka hau nĩ marakara na at that point mũrĩ aini a gospel rĩ Ngai arĩ haha harĩ ũhoro ũcio nyuma wanja-inĩ tiga wa interject no kĩreke ngĩthiĩ ho rĩu direct nyambe ngĩtigane na kũu kũngĩ njoke hau njuge atĩrĩ tondũ ona ũhoro wa wĩtĩkio rĩ corrective gĩtuge atĩ ndĩ gũkũ tondũ twarĩ aini no as a gospel musician mũndũ wĩtagwo Gĩthae na ũguo orio nĩ Ben ona ũrĩa mwendũcaga nginya atungatĩri acio tuona acokire akĩgwa no nĩwanyita thikĩrĩirie mũno nĩgetha ngũcokerie nĩwarĩkia Ngai eha harĩ ũhoro ũcio Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene na ndangĩthama gũkorwo gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene tondũ uma gwa Kabogo kama kuma kwa Waititu negũikarwo arĩ o Ngai ona thaa Ngai wanyu atuĩka manyitĩrĩte hĩndĩ ida nĩmanyitĩrĩte ndakwĩra arĩ o gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene ndegũtiga ona ta rĩu ũguo kũngĩtuĩka ona rũciũ ndigathiĩ kũndũ rĩ agaikare Ngai niĩ nĩ niĩ njenjagia Ngai ndacenjagia no he ũndũ ndĩrenda kwamba kuga no reke njuge wa mbere niĩ ta mũini rĩ ndĩ entitled na ndĩna obligation ya kũdefend mũini mwenzangu na niĩ ndingĩrũgama haha njarie kiugo kĩroneka ta gĩkwenda kũhũra Muigai ona hanini ndĩna right ya kũmũdefend na ndĩ mũhonoku mũingĩ na ndĩ mũndũ wa kanitha na nĩ ndĩte maguta ma Ngai mũno niĩ ndingĩrũgama ningĩ haha njarie mĩario ĩkũhana ta ĩkũhũra Bishop Gakuyu nĩ ũndũ wa itũmi ciakwa no warĩ gĩikaro-inĩ no generally let me get my point generally view ĩrĩa ĩkuo igũrũ rĩake ndiũĩ nĩ ha tondũ ndiarĩ ho ndikwenda kũmũhũra he handũ akũtĩtwo arĩtie ũndũ ũtakenirie aini na ngwĩciria reaction ya Muigai yarĩ toward ciugo iria arĩtie ndĩna right ya gũtĩa maguta ma Ngai na ndingĩenda kũng'ethanĩra namo tondũ nĩ njũĩ no mangarũrũke na maguta make marĩ igũrũ wa makwa no naniĩ ndĩna right ningĩ ona nene ya kũ-defend Muigai wa Njoroge njuge arĩ entitled kuga ũrĩa ngiuga kũringana na opinion yake angĩkorwo arĩ hurt gũtigĩra andũ arĩa a nyũmba ya mũmbi maratũthikĩrĩria thaa ici kũgerera kũrĩ Inooro matue matua mao igũrũ rĩa Bishop na igũrũ rĩa Muigai wa Njoroge no ndingĩng'ethanĩra na maguta ma Bishop nĩ ndĩmahete gĩtĩo na ndikwenda kũng'ethanĩra namo
njuge nĩehĩtie kana ndehĩtie tondũ harĩa harĩirio ndiarĩ ho menye oigĩte atĩa nake Muigai ena ruo na ta opinion leader wa kũrũgama ũingĩ aini nĩmerĩtwo ũru na matiagĩrĩirwo kwĩrwo ũguo koguo nani ndĩna right ya kũmũdefend ta mũini mwega na mbega kũmũdefend andũ marauga atĩ inyuĩ othe mwĩ birds of a feather and you are flocking together atĩ inyuothe nĩ andũ a kwendos inyuothe nĩ andũ a mbeca tũtineta andũ ta DN Gĩthuka tondũ atĩ onao nĩ magĩthondekaga mbeca na matithiaga kwendos andũ I think nĩ choice ya mũndũ na wĩtĩkio wa mũndũ na ũrĩa etĩkĩtie na ngiuga atĩrĩrĩ just because nĩ twandũcire governor Baker ona in your life ndũrũgamaga only on the winning side ũngiuga ũrĩ nyendaga ũrata witũ nawe ũrĩkoragwo as long as I'm doing good then you're not a good person mũndũ arũgamaga na mũndũ agwe kana arũgame your personal issues ndũngiuga atĩrĩu ndĩikaranagia na Royce arwara ndingĩenda nginya kũmũgũrĩra thimũ kana ũndũ wake wathũka ndingĩenda ũrata wake ingiuga ona ithuĩ human na nĩ kũringana na personal relationship na mũndũ ũrĩa ũrathiĩte kwendũcia ũrĩa mũrarĩkanĩire nake na njokerere about the Illuminati andũ aingĩ nĩ maugaga aini nĩ Illuminati especially andũ a kanitha it is very sad kuona mũkristiano wĩtĩkĩtie atĩ no ngoma ũngĩrathima it is very very sad atĩ wĩtĩkĩtie atĩ nĩguo tuke Betty Bayo no ũmenyanire na ngoma nĩ ngwĩre ma atĩrĩrĩ Ngai nĩ arathimaga na nĩ atũragĩria mũndũ kĩrathimo na nĩ arekaga ũkenerere kĩrathimo gĩaku nĩ Ngai ũtũrutĩte kũrĩa tũrutire na nowe ũtũteithie niĩ na ndiũĩ Illuminati ĩha tondũ korwo aitwa Ngai thingi andũ othe mangĩkĩrĩ kũu no ithuĩ tũrĩ a Ngai na nĩ Ngai ũtũkinyĩtie hau atĩ ũhoro wa tribalism rĩgiĩ nĩ nyamũ wayo tondũ we ũkĩina wĩna yarĩ nyĩmbo ciaku irathikĩrĩrio nĩ andũ othe ũgĩaka ũraka andũ othe ũgacoka o rĩmwe kĩmũrurumu kogaũkĩra na ũgatuĩka rĩu nyĩmbo ciaku ndĩinaga cithikĩrĩrio nĩ Agĩkũyũ ya Jubilee na ikuga atĩ Agĩkũyũ othe nĩ a Jubilee kũrĩ andũ a NASA tũkĩmoĩ but kila mũthenya ũmwe ũka-decide rĩu ũmũthĩ I just want to endorse and that's it kengũrĩ ũndũ ũmwe ngwĩre atĩrĩrĩ na ngũcoka ũruga harĩa ngwarĩtie ũhoro wa ũtungata rĩ nĩ harĩ ũtungata na wĩra nĩgetha harĩ ũtungata na wĩra na rũmbo rũngĩina rĩ ũcio nĩ ũtungata ũrĩa Ngai ahete tũcokera ũguo ndanya woigĩ harĩ rĩrĩ nĩ harĩ ũtungata thikĩrĩria na wĩra a thin line ngwĩre atĩrĩrĩ nĩ harĩ ũtungata nĩgetha na rũmbo rũngĩina rĩ ũkũruga ũgacoka we nĩ wanjĩra atĩrĩrĩ ũka ũinĩre andũ arĩa wamainĩra moka-rĩ ndĩmahe ũhoro nĩgetha wanjĩta wĩra rĩu ũcio nĩ wĩra ũranjĩta ndĩthiĩ gũtungata wĩra ndĩthiĩ gũtungata na nĩ wĩra wanjĩta nĩgetha tondũ ũtangĩnjĩra ndingĩũka kũmaina ona ingĩkora makĩinwo ndingĩina tondũ njĩtĩte ndingĩũka gũtungata hau nĩgetha angĩkorwo ndĩnjĩtĩre ndingĩũka gũtungata hau nĩgetha andũ moke ũmahe ũhoro nginya twarĩrĩrie ũkũhe kĩnjũke nyine waigua rĩu hau ũtungata na wĩra nĩcianyitana nĩwanyita ũtungata na wĩra nĩcianyitana nĩ ũndũ ũcio-rĩ gũtirĩ handũ ngoretwo njũrĩte kana atĩ nyĩmbo ciakwa irathikĩrĩrio nĩ andũ othe na ndathiĩ kwendũci mũndũ ũyũ ndatukania andũ aca atĩrĩrĩ rĩia harĩ mũndũ ũrakwĩrorera mwana ũrakũra kana hita mwana waku angĩkũrora ũguo abatiĩ kũmenya mũhingũirino nĩ tondũ nĩ haroneka hena handũ harakinya kauga atĩrĩrĩ atĩ kamũkuru nĩ kanini mũno gatagatĩ-inĩ ka ũini na wĩra tiguo ũrĩa ũrakũrora na nĩ arenda atĩ aine agocage Ngai rĩ kwa Ngai ũyũ kaĩ gũtarĩ ũtonga mũiganu atĩ gũgĩkwĩ mĩhaka rĩrĩ ndĩritũ ngwĩre kana ĩyo mĩhaka yũkaga na ngoro yakwa ũrĩa kwenda reke ngwĩre itakiumĩte kwa Ngai hĩndĩ ĩyo ndathiĩ kũina harĩa-rĩ ndetwo wĩra Ngai-nĩ-rĩ ngĩrĩ kwa Ngai na ndathiĩ kũgocithia Ngai ũcio na rwĩmbo rũu hau
andu mone uria Ngai ekaga maigue rwimbo ruria Ngai ahete magiuka guthiĩ nawe ũcio mahe ũhoro itatiũrĩte gutakĩrĩ handũ njũrĩte ũhoro-inĩ ũcio mwana wakwa oĩ ũini nĩ ũtungata na nĩ wĩra tondũ arĩaga kuma ũini-inĩ ũrĩkũ njokaga na mũgate kuma ũini-inĩ ũrĩa ngari ĩyo mũkuaga yumĩte ũini-inĩ ũrĩa ũrenda ngayũkanie ũini ũyũ na wĩra nĩkĩ reke njũrie ũyũ kĩũria nĩ atũririe mũno reke nani ũcio nĩ mwĩra wakwa wa kũũria nĩ wega tũmũrie kĩũria kũringana na inyuĩ-rĩ nĩ kũmũinya kĩagĩrĩirwo nĩ gũthũkũma mbia iria itakĩrĩ na ũcuke nĩguo tũngĩenda kũmenya tokorwo tũtiĩ tũroke twĩrei na niĩ-rĩ ongerere ta mbayori ingiuga atĩrĩrĩ gũtikĩrĩ gwitũ kwega tondũ kanitha-inĩ-rĩ kwanja ona he mũndũ wauga atĩ tũngĩngwetera kũrutithia kĩanganyo ka mũndũ mũnini mũhũthũ atĩ tũtihiũkaga hĩndĩ ĩyo ũregire kũhiũka ũgũthiĩte tũngĩkũheagwo kanyamũ na tũugire tũtirakana ũini-inĩ ũyũ witũ na nĩ ngugĩte ũrĩa mbere ũrĩa mũteng'eri ateng'eraga Ngai abangĩte niĩ naniĩ nĩho ngarĩra na mũndinaĩ kĩhoto kĩu aranyima kĩhoto gĩakwa gĩa kũrĩa na kũnyua wa kerĩ tũngĩcemania nawe ma ndĩritũ waihũrana nĩ ũĩtĩ ndũgũ ndĩmũtarũkĩre itarĩ na kĩ na hana ũrĩa ihana kana wĩigua mbeca wakwa nĩ mũiga ndĩ thukuru ũngĩnjũria atĩrĩrĩ kaĩ ũini ũyũ ũtarakũhe mbia ũgĩke ũndũ ũngĩ no anyita ũngĩigua mũtumia wakwa nĩ arorire na arorire nĩ thĩna ũngĩnjĩra mũndũ angĩka ũndũ ũngĩ ũini ũndũ ũrakũhe mbia tondũ expectation nĩ akĩ nĩ atĩ nĩ ũrahe mbia rĩu ningĩ wahe mbia-rĩ nĩ thĩna thĩna nĩ ũhe mbia-ĩ kana nĩ mũhere wa mbia ũrĩa ũkũhe naguo nĩkĩ kĩroka mbere ya kĩrĩa kĩngĩ harĩ ũhoro ũyũ nĩ ũndiatarĩria wega mũno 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 nĩ inyuĩ mũtanamunyĩ na hĩndĩ ĩrĩa ngwendete kũmuongerera mbũgũ-rĩ wandũgamia njenga auga atĩrĩrĩ na nĩ ngũcokera ciugo ciake tondũ nĩ cikũhutagia there is a thin line between ũini totungata na ũini ta wĩra and nĩ ta ciana cia mahatha inyitithanĩtio they are intertwined they are inseparable itingĩgayũkana Ngai ekĩrire ũini ũyũ ndĩmũgocage naguo wa kerĩ wambe ũnyite so you serve a living God thikĩrĩria wambe ũnyite pointi ĩ haha hiũ mũno no nginya tũdifaini Ngai ũyũ tambe ũnyite pointi yakwa ĩ haha ũũ mũno Ngai agĩtũmba rĩrĩa agayaga iheo-rĩ rĩrĩ nĩ agayaga iheo gaka kamũndũ nĩ ndakomba ndagekĩra ũini gaka kamũndũ nĩ ndakomba ndagekĩra mathabu gatarage mathabu bengi gaka kamũndũ nĩ ndakomba nĩ tondũ ndĩritũ waihũra ndagekĩra ũtangathi na njenga agĩkĩra ũini thĩinĩ wakwa ũkandua nĩgetha ũũ wa ũmũthĩ no ta reke nyambe ngwĩre nĩ kuona kũhonoka gwakwa it is by choice no talent yakwa ya kũina-rĩ Ngai amĩkĩrire o hĩndĩ ĩrĩa anjĩkagĩra agathĩkanagia mahĩndĩ makwa ona ko ndirĩ mũhonoku no ingĩinaga tondũ ndonyũmbanĩirio na kũina tondũ mũndũ ũrĩa wĩkaga mathabu arayansi agatuĩka namba ĩmwe ombanĩirio na kĩũndũ kĩu ta ũrĩa Rudisha aturagia maruo Frigi kĩhumo nyũmbanĩirio na kĩ no nĩ niĩ thurĩte koguo niĩ no ingĩthũkũmaga na ũini na kũhonoka gwakwa gũtingĩgiria thũkũme na ũini tondũ Ngai awĩkĩrĩte ũguo kuma anyũmbanĩirio no kũhonoka gwĩciria maigatuire nĩ ngũhonoka gwĩciria kĩrĩa gĩothe kĩ muoyo ndĩkĩgoce Jehova nĩ ũndũ ona korwo ndirĩ mũhonoku na ndiprofesaga Jesũ ta mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa reka born again Christian nĩ ingĩgocaga Ngai atĩrĩrĩ maitũ nĩndĩrona ndetia kĩgĩa thĩna na ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ndutaga wakũria ciũria nĩ kĩmũrĩ ndona atĩrĩrĩ Shiro nĩguo maiko ũhane ta ũrathira-rĩ ndona kũina nĩ wĩra serious na ndũrĩ mwini wa ndaci ũguo maiko sawa rĩrĩko Ngai ũyũ tungataga nĩwe mwene nĩwe gĩtonga thĩinĩ wa thĩ no gwakinya harĩ itua rĩaku-rĩ ndona ta
we secular na we kwa ketreli ile secular nini naje kae biana ndago tuge tirire ha niguo iturikenio na aria maratwirorera atiriri ungikona Lois menya ni wira mamwe na handu alafu there's a thin line between wira na ministry no nĩthĩ ũmenye atĩ thĩinĩ wa mbere hĩndĩ ĩrĩa ahonokire nĩguo atuire itua rĩa kũrũmĩrĩra njĩra ya Ngai koguo korwo ndarĩ mũhonoku angĩrarũmĩrĩra njĩra yake koguo thamiri yake na ũmũndũ wake na matua make marangaithwo nĩ itua rĩrĩa atuire rĩa kũrũmĩrĩra Ngai na agĩtua itua rĩa kũina nyĩmbo cia gospel cia kũgocithia Mwathani. Thĩinĩ wa kũgocithia Mwathani rĩ nĩ kũrĩ ũnyuo na nĩ kũrĩ ũrĩo nĩ tondũ kwa Ngai gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ. No nyende ũririkanio ona andũ a kanitha acio tũragwĩta atĩ matũhũraga rĩmwe rĩ kũu thĩinĩ wa kanitha nĩkuo marĩaga makanyua na makahumba ciana ciao. Koguo na ithuĩ thĩinĩ wa wĩini ũyũ tũkoragwo naguo rĩ thĩinĩ wa ũtungata ũyũ tũtungatagĩra Ngai naguo rĩ nĩguo tũmaga ciana ciakwa irĩ nĩguo tũmaga hĩndĩ ĩmwe ndarĩ gĩkomba ndĩ mũthĩni rĩ gĩgarũrĩrwo maica ndihana rĩu wĩini ũrĩa rĩu ningĩ wĩ igũrũ nĩ tondũ ũrĩa Ngai amwĩkĩte rĩu wĩini. Koguo wĩini rĩ nĩ ũtige kũdismayo na gũtumũka atarĩ ũndũ ũngĩkũhe gĩa kũrĩa. Na hau nĩho hakinyire thirikari ĩkĩamba kĩriganĩrwo atĩ wĩini no ũhe mũndũ mbia na wĩini ũhe thirikari mbeca. Nginya magĩtũthĩrĩria Skiza Code nyĩmbo citũ ikĩiywo tũgĩtuĩka gũikara ta ithe tondũ gũtirĩ mũndũ ũkĩaga ũhoro wa wĩini. Harĩ kaũndũ wa gweta thirikari na itũmwe mũno mwana kũrĩ nginya kĩrori-inĩ na mũthamaki. Hĩndĩ ĩyo mũtiahotire kũmaheherera atĩ ithuĩ ta ini rĩ ithuĩ tũmahehagĩrĩra tũkaarĩrĩra na tũgeciria atĩ wona twatigana hĩndĩ ĩyo rĩ maũndũ maitũ nĩ megwĩka atĩa nĩ megũthiĩ kũrorwo. No ndĩrenda gũkwĩra ũũ ũndũ witũ niĩ nyinĩte mĩaka 10 na ndĩramĩhingirie 2016 ũndũ wa 11 through ngoretwo ngĩthũkũma na performance na kwendia CD tepu na ngĩũka ndakorire tũrĩa twekĩragwo cassette. Niĩ ũhoro wa Skiza ndĩrambĩrĩirie kũrĩhwo mwaka ũrĩa ũngĩ mbeca ciakwa ciĩhĩtwo mbere na ngĩtũmwo ingĩ nyingĩ mũno na nginyanagia haha nginyĩte korwo ndĩhĩtwo dream yakwa ya mĩaka 10 ũrĩa nyendetie rĩu ona tũtingĩrĩ haha nawe rĩu niĩ ũngĩnjĩtaga na kĩrĩa tondũ mbeca iria ingĩrĩ nacio nĩ nyingĩ tondũ thĩinĩ wa wĩini kwĩna mbeca nyingĩ mũno no tũhinyĩrĩirio nĩ aici aitũ arĩa matũroragĩra nyĩmbo gũtirĩ handũ tũrahota gũthegera wona waima kũrĩ society na wega kũgũtha ngundi anga nĩ ũraina kũ no matirĩ mamenya thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo hĩndĩ ĩrĩa makuona ũgĩthiĩ kũina kũu. Kwĩ mũndũ ũkaga agetua nĩ mũini aina rwĩmbo rũmwe acoka atuĩka wĩra wake nĩ baita gũtirĩ mũndũ ũkaga gũtiaga atĩrĩrĩ ta rĩu ndaici ndĩna albamu ndũranyendaga kũruta ngarigwo ngũruta yake tondũ ndaikĩrĩa ngũmĩruta rĩ yathiĩ yaharũka kĩanda kũrĩa tũrutagĩra rĩ masta ya mbere CD ya mbere ĩrĩa mũndũ wothe kũgũra ũkũmĩkora nduka ciothe andũ marigũra Lois endirie no niĩ ti ndĩrendia mathĩna maruta kopi ĩrĩkũ kopi ĩyo niĩ ndikendia rĩngĩ ũhoro ũcio wa CD ũyũ nĩ ndamenya. Koguo mũrĩnjeterera ningĩ mũriugaga mũrĩtira mũkiuga Lois ndĩkũ ndarutaga music no ti kwenda nĩ kuona ndĩrona atĩ ona ndaruta rĩ music ĩno ti ĩrĩa yandeithagia mĩaka ĩyo 10 ndarĩ andũ aitũ nĩ ĩrateithia nĩ yagũteithia mũndũ na andũ acio nĩ hinya mũno tondũ makombora nginya tũkari magathamangia magatwaraga Meru na rĩngĩ na ithuĩ twatwara rĩ tũgakora nĩ matiririe bei rĩu tũtũraga tarĩ haro na kĩ na rĩu ningĩ ona wĩici nĩ wokire level ĩngĩ rĩu ningĩ kwenda USB rwĩmbo rwa Beni rũrĩa rũkari rwa Beti rũrĩa rũkari na rwa Thia rũrĩa rũkari na rwakwa ciko igatukanio igatuĩka kĩ niĩ ngendia rĩ na mariuga rĩ tiketi nyĩmbo atĩrĩrĩ ndagĩka ĩmwe tũmbe tũoe maũni ma andũ nogĩra tũkorwo tũkĩaria nao twira haha he mũndũ wetwo SOS Kive. SOS Kive arauga atĩ our brother Paul Moi sang and said ndakanekĩrwo itindo-inĩ cia afiristi akĩmakenia na kũmathĩĩra ngano nĩguo mamũrĩhe something nyũmba. They entertain more than bringing souls to Christ. Nĩ SOS. Tũgathiĩ kũndũ gwĩtwo Twitter tũgakora mũndũ wĩtwo Francis Mũrĩithi akauga aini na artist nĩ andũ na nĩ marĩ mĩrũgamo yao mena wĩyathi wa kuga ũrĩa mangĩenda mahũthĩre ũini kũ open andũ maitho. Ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Francis Maceco Junior. Maceco Junior akoiga atĩrĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Demetrio Kĩgũtha Kamando ya arrested
niko ina nyimbo cia gutemana hau naho atia Stephen Murege akauga aini a gospel nimetukanĩirie mũno makĩgayũkana na mĩthingi ya gĩsiasa ũguo nĩguo kũratuĩka Gabizo Oxlade aini aya nĩ marĩ influence na mũno thĩinĩ wa society ine itũ kwaja Betty Bayo niwe mũini wakwa wa kĩroho. Very nice. Gabizo Oxlade Gabizo Francis Mũrĩithi nake akauga kũina rwĩmbo ti kuga nĩ kũgoca aragoca mũthamaki nĩ kuonania atĩ kũrĩ ũndũ mwega arona na no ende arĩa angĩ mone ũhoro ũcio. Moses Nwoji geithĩka Njega na Waihũra aini nĩ entitled gũthũkũma o ta ũrĩa Njega kana Waihũra mũrĩ wĩra mũrĩ atangathi. Very nice. Kevin Kinyanjui nake akauga ona aini makĩinaga nĩ marũgame ta thigari a ũthamaki wa Ngai. Ngai Kevin Kanyau karĩa waru ti kuga nĩgatuĩka herbivores. Oh my. Nĩ mwaria wa rũrĩrĩ na ũrĩa maugaga nĩguo andũ aingĩ mabuataga. Rĩki Mwangi ngwĩciria gĩtũmi kĩnene kĩa mũteti gwĩta mũini campaign yake nĩekenie arũmĩrĩri ake no mũini we nĩaine tu. Simon Kariuki Njora akauga gĩthai ariama kĩheo kĩa mũndũ nĩkĩo kĩmũheaga gĩa kũrĩa ona inyuĩ amemerekia mũrĩagĩra tũruga twanyu. Very true. Liz Nyagũthiĩ akauga loving the show aini onao nĩ marĩ msimamo wao ni Wakenya pia. African Child akauga the show is nope. Tell those musicians to participate more in peaceful politics rather than defensive ones. That's it. Maoni na arĩa maratwĩrorera. Betty nĩ woire guoko mũno. Niĩ thĩinĩ ũguo rĩ nĩndahũtire mũno tondũ ndaingĩrire itakuona wĩini tarĩ wĩra o kũrĩa ndathiĩ nderagwo Ngai akũrathime nĩngainũka ngenete mũno kuigua Ngai andathime na ngacoka kiugo-inĩ ngauga atĩrĩrĩ igĩrirwo Ngai andathime nake kiugo kĩangĩ gĩkanjĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩngarathima wĩra wa moko maku. Rĩu niĩ ngarigwo ngũcoka kũ tondũ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ndĩraruta. Rĩu next time mũndũ anjĩra Ngai andathime ndĩmwĩraga amen na akũndathima kũhĩtũkĩra we tondũ angĩndathima atĩ nyinũkage handũ gĩikaumia kwa njeterere mbia na paper bag nĩ andũ ahũthagĩra matuĩke kĩrathimo kũrĩ. Amen. Yes. Harĩ na mũirĩtu ũngĩendaga gũkorwo ũngĩatĩrĩrĩ koguo agĩkũra rĩ amenye kwĩrwo kĩrathimo ti kĩiganu. Nĩ kĩiganu. For instance tarĩu wewe mũtangathi haha rĩ ũngĩrwo nĩ Royal Media Edman Ngai akũrathime rĩ nĩakũrathimĩte nĩkĩo wĩ haha na nĩkĩo wĩna ũgima wa mwĩrĩ no arakũrathima kĩmbia contract itũ nĩ wĩra ndoka gũkũ ndokire wĩra ndokire kũrathima mũndũ kana kũrathimithio nĩ ũndũ. We are getting there. Yes. Mine is ministry. Nidrakena duga ni urukero dadimo. It is very good. Not a giraffe. Tado mahare gugira biasi ya kosia kulira chana sukuru. Odo mehoda isini hodero kara. Gaya hoda gira adoni wakuradime. That is where the point is. Da hoda gira nyamu. Nadage gote mirabia na pabagi. God uses people to bless your life. They know kile kanuni kule kile kita ukari day. Onatabondige. Heno mundu arauga wetagwo wa Musebe Junior. Musebe Junior agathakia muno tondu arauga atĩrĩrĩ atĩ we aigua akorwo kĩgoco empty to the earth. Gira no ũthiĩ kũndũ ta kũu. Kana ũthiaga. Reke tuge atĩrĩrĩ tondũ ciũria nĩ nyingĩ na ngwendaga gwĩcokanĩria. Niĩ ndĩrakorwo ngĩnyita kĩũria nĩ kĩũria no reke nyambe njũke kau gĩa tũmbia. Ngwĩre angĩkorwo nĩ ũthire kũu rĩ already nĩ ũthire rĩ nĩũgũthiaga ũkĩmenyaga ona kothi gũtuĩrĩtwo tu mbia cirĩ nĩ njohi ĩkwendagio ti tayo ndũgũthiaga atĩ ũkore atĩ ti vero citũ ya nĩgwake njohi na wangĩta ndũkona thĩna na ũhoro ũcio. Koguo rĩ
Mudenyo hedine joinde deposit ya oguo. Dekere zainesi ya. Nyokia kana itua. Eto do na wanyika. Kimuri toda kumuri. Ule zamiri yako ali. Zamiri yako tagejera hau mekira entry to be asidi godiri. Rĩrĩa njĩtĩkĩrire rĩ nĩngũmenyaga atĩrĩrĩ ndinathiĩ gũkora nĩthiaga niĩ ndanathiĩ ndikwenda kũhenania tondũ kũhenania andũ manjĩre atĩrĩrĩ twagĩkuonete kũna wanyita ndanathiĩ na ngĩkorwo ona noguo kwandĩkĩtwo na reke ngwĩre ngiuma kũu wa mbere ndainũkire ndĩ mbia na ndeto iria njaragia ũhoro wacio cia Mwathani Jesũ irĩ o thĩinĩ wakwa thikĩrĩria nĩ gũthara muoyo wa mũndũ rĩu kaĩ ũgũkĩhĩka mũndũ wakwa ngĩtarĩria ũrĩa ndĩretha Ngai reke mĩario na ndĩraga reke njuge ũrĩa gwathire na ndarĩ kũndũ gwĩtagwo kombe na nĩũgũkũgwetete ndeciria nĩ kũndemora ndema twandĩkagĩrwo message ya na wanyita nida zikompere ndikengita maikoromia ando magikina muno wewe ujekete omwathani magikina gukwira sade yo yarumireire hari ando atatu mokire kanitha-ini tondu ni ndacugire kuria thomaga makĩnjĩra niĩ ndirathi ya kanitha no hĩndĩ ĩrĩa ũrokire komporato-inĩ no ũrauga kũrĩa ũthomaga nĩkĩo ndĩ gũkũ ngwĩre mũndũ ndĩrehe haha gĩikaro-inĩ gĩkĩ itegũconoka nĩahonokire na tũthomaga nake kanitha-inĩ gwitũ na no oke haha njuge atĩ niĩ nĩndahotire gũthara mũndũ ũmwe tũgĩrĩtini ndatharire Ngai agĩthara mũndũ ũmwe ahũthĩrĩte ta ũrĩa atonyire kwa mũtumia ũrĩa warĩ mũmaraya akĩmũthara ta ũrĩa Joshua matonyire kwa Rahabu makĩmũthara niĩ nĩndonyete kuo na kũu nĩkuo njĩrĩga irigite gũgĩthiĩ kũngĩ no kaĩ gwakĩrĩ kwandĩke tu biaci no tu biaci icio ndatonyie kũgũrũ gwakwa kũu ndũu ũrĩa Jesũ ekaga ũrĩa agarũraga mĩoyo ũrĩa ekaga ũguo ngwĩre ma mũtungatĩri witũ the most senior pastor in our church secretary general wa PCA etagwo Reverend Kania we nĩ mũrata waku wa Namuhũri ĩrĩa ĩngĩ ya Inooro ministry ni ya mwerevetire agĩkinya hau na rũciũ nawe wĩ mũira nĩ ministry ya kĩrabu Uthiaga gũkora andũ kĩrabu agatonya kũu kwandĩkĩtwo tu bias akamahe ũhoro wa Ngai akamera niĩ ndinoka tũnyue njohi no na mũkĩnyuaga harĩ ona heno tiganu na kĩrĩa gĩgũtwaraga thikĩrĩria ngwĩre acomoka kũu huduma-inĩ yake rĩ athi no agĩkoraga mũcara wa PCA kũrĩa mwetereire no hena point ndĩrenda kuga hĩndĩ ĩyo ekaga ũguo rĩ ũndũ ũcio nĩ warĩ na controversy nene mũno thĩinĩ wa kanitha itũ ya PCA we wĩ mũira na rũciũ nĩ mũira tondũ nĩ mũrata wake no nĩ agarũrire andũ aingĩ mũno mwena wa Kikuyu na athiaga nginya na kũu kwa Rũciũ na kwa Njenga mwĩmũtũ akahũthĩria andũ irabu na andũ aingĩ mũno makĩhonoka ũndũ ũcio nĩguo wamũproperire mũthĩ nĩwe secretary general wa kanitha wa PCA ũguo rĩ mũndũ wothe ugaga ndangĩtonya handũ fulani kũhunjĩria ehia mũrĩhe kana atarĩ mũrĩhe tondũ ona Mother Teresa mũrĩhe kana atarĩ mũrĩhe atonyire kũrĩa kwamenetwo mũno kĩbĩra kĩa India gĩtagwo Calcutta na nĩ mũĩ history ĩyo akĩmahunjĩria makĩgarũrũka acambagio ahũragwo no ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ icon yanatambũrĩkana thĩinĩ wa atumia ahotete nginya Wangari witũ wa Maathai na akĩheo Nobel Prize winner nĩ gũtonya kũrĩa arĩa angĩ maregete gũtonya na makamũkacibu mũno rũici ũyũ kana mũigai ũcio wa Njoroge kana Betty Bayo kana thĩi ũyũ ũrakacibwo toko nĩ agarũrĩte mĩoyo mĩingĩ mũno gũkĩra andũ arĩa maikaraga in the comfort of the altar meterere andũ moke ũhoro Jesũ hĩndĩ aroka no atonye kũu gwa tu bias Jesũ anoka Jesũ no arĩ mũhiũ gũtonya tonya no anatonya cocoro kaje gutiana tukoja na Elois Kim na wa mbere GMO wa deep
restaurant arauga ati uigi ni wira na kauga ati ona revi no magure na nimendete Ngai. Amen. Koguo jemu gucenda tuthie gwa karia swadi wani de muno no ngoi wa Superman riri tugitiriha leke andũ arĩa maratwĩrorera makuranie inyuĩ nathi tondũ inyuĩ mũkĩrĩ tawa na inyuĩ mũhana cumbĩ ũrĩa wĩkagĩrwo irio-inĩ no ti irio ciĩkĩragwo cumbĩ-inĩ na rĩu harĩa tũkinyĩte rĩ tũrona tarĩ irio irekĩrwo cumbĩ-inĩ. Niĩ ndigwĩciria nĩguo njenga tondũ niĩ ndingĩtuĩka we na we ndũngĩtuĩka niĩ. Mwĩto wakwa tiguo mwĩto waku na nĩkĩo wetirwo gũkũruta wĩra wa media na niĩ ndutaga wĩra wa wĩini. Niĩ Ngai angĩnjĩra ndonyage nginya kũu irabu icio ndĩmaragĩrie ndĩ kũu wĩra wa mona ingĩgeria kwĩnyitĩrĩra ndĩ gwakwa mũciĩ nĩ ngũremwo tondũ Ngai angiuga kũu nĩkuo gũthiĩ kũu no kuo gũthiĩ. Kũraithi matathiaga nĩ kũrĩ matathiaga tondũ mũndũ nĩ gwĩcagũrĩra na mwĩto wake ũhoro wa gũthiĩ kĩrabu na kwaga nĩ itua rĩa mũndũ. We nĩ wakũigua kana wathiĩ kũu nĩ ũgũgĩceretha ndũĩ gũkĩrĩ mũndũ ũgĩthiĩ kũu agĩceretha ndĩ mũndũ ũgũthiagwe no kũngĩkinyanĩria nĩ ũkũhota gwĩtirania na nĩenda gũkwĩnyitĩrĩra. Niĩ ngoragwo ndĩ na andũ manditagĩra ũguo manganja thiĩte stage wona ndaina stage ngaria na ngamera ũhoro wa Ngai ngatiga ndamarĩria nganyita bara ningĩ ngathi mwana ũngĩ atue nake ngamwĩra ta thiũgĩre kĩrĩa tũkũrĩkanĩire na andũ acio gũtirĩ hĩndĩ ũkanyona njikarĩte thĩ. Na kũrĩ mathaa hihi ũregaga kana no ũine o mathaa mothe ũtukũ wothe? Atĩrĩ rĩrĩa wĩtirwo ũtukũ nĩ ũtukũ gũtirĩ atĩ ũtukũ wa tene na ũtukũ wa anga wa thaa cigana kũina nĩ kũina tondũ ona no tũgĩkorwo tũkũinaga na Beni twĩra-inĩ ingĩkiuga kũina o thaa igĩrĩ nawe nĩwe ũkũinaga igĩrĩ rĩ ĩndĩ tũngĩkorwo nĩ ona thaa ithano na inyanya nĩ ngũkĩina. Koguo reke njuge atĩrĩrĩ no nyende kwĩra atĩ mũini mũndũ wothe wĩ handũ harĩa rĩ atĩ wĩini nĩ ministry na wĩini no wĩra. Koguo wona tũkĩthiũrũrũka ithuĩ tũkoragwo twĩ atheru na ngoro citũ ciĩ theru na cikĩenda gũtungatĩra Ngai ũyũ na gũtirĩ hĩndĩ kũrĩ twatonya handũ tũgatiga Ngai thutha atĩ agakorwo e mbere na ithuĩ twĩ mwena tũkoragwo tũnyitanĩte na Ngai hapa kwa hapa. No njĩra mũndũ wothe wĩ hau twĩroragĩra amenye atĩ kĩamĩa kĩmwe ti ciothe ciĩka atĩa ti ciothe ciamĩa ithuĩ no kũrĩ andũ ega o thĩinĩ witũ na andũ mareka maũndũ mega. Koguo wona watuona tũhe wĩra and we are ready to do it and when it comes to ministry we are there. God bless. Ati inyuĩ rĩu nĩ mandagano gũgũrũ kumwe na ũrĩa kwa Karitei gũkũ kũngĩ nĩ wenda gwĩcokia kanitha-inĩ no ũrĩa Ngai ũragucĩrĩrio mũno Karitei-inĩ atĩ ona ikuũ ciaganu mũtirĩ thĩna nacio. Kengĩre ũndũ ũcio wandĩkwo kana ũcio uga ũguo rĩ no kũrigwo tondũ angĩũrio rĩ ndarĩ na gĩtũmi na kĩhoto atĩ kũgũrũ kũmwe gwĩ gũkũ ngwĩrire atĩ andũ nĩ makoragwo na kanyamũ ga gũthima mũno. Rĩu nĩahota gũthima amenya kũgũrũ gwakwa gwĩ kũrĩa na gwĩ kanitha-inĩ ngwĩre atĩrĩrĩ tũkoragwo kanitha-inĩ na toguo waici auga atĩ kĩamĩa kĩmwe ti ciothe ciĩka atĩa ciamĩa na ndũngĩjaji mũndũ ũcio ũraugĩre gĩka ũru ũjaji ũguo nĩ Ngai mahana. Mũndũ wĩna ndĩrageria kũimagine atĩrĩrĩ Thaiya mũndũ mũhonoku wega na mũini na ũihũrĩtwo nĩ roho mũtheru rĩ nĩnde kĩrabu mũndũ mũndũ nĩ waragia na thio reke ngwĩre ti nyĩmbo ciothe cinagwo andũ othe nona onacio metanaga kũina endaga mũndũ gũcanja kũrĩ mũndũ uga niĩ ndĩrenda mũndũ ũgũka kũnjanjamũrĩra andũ koguo ndangĩta mũndũ wa gũka kũina oete moko igũrũ woci ndangĩmwĩta arenda mũndũ ũcio gũka gũcanjamũra andũ na hau nĩho ũtungata na wĩra ireka atĩa naiga. Koguo rĩ nĩ choice ya mũndũ ũcio ũrauga mũiyũrie na roho tondũ ũrenda kuga rĩu acio makũthiaga kĩrabu matirĩ na roho wĩtĩkĩtie mũndũ ũrenda kũthiaga kĩrabu ĩni akwa gũthiĩ nĩkĩ Jesũ ndarĩ na roho nathiĩ akuo Jesũ narĩ Ngai Jesũ arĩ Ngai na nĩ athiaga. Koguo rĩ ndũkae kũjaji mũndũ ũcio rĩ nĩwe nĩagũthiĩ nĩ choice kana nĩakwenda kana kũrĩ mũndũ ũhĩngĩkaga nginya nĩ kuona cai kana nĩ kuona harĩ rĩrĩ nĩhinjikumo warĩ wa gwitũ mata aigĩrĩte matatũ rĩmwe nĩakua handũ hetagwo Tambaya yaigĩrĩrwo mathandũkũ ma njohi igũrũ rĩ akiuma akiuga we ndangĩthiĩ na matatũ ĩyo nĩakua njohi nanyita nde nĩakua njohi ndangĩthiĩ na akiuma atĩ kaba njererwo no ndigũthiĩ nĩyo nĩakua kĩ nĩ gĩtũmi gĩake we mwene no ndigwĩciria he handũ njohi yokanagĩra na wĩtĩkio wake na ĩ matatũ igũrũ tondũ ngoro yake we thĩiniĩ ngoro yake ĩ thĩiniĩ njohi ĩyo na kũu matatũ igũrũ
ona guti handu mahutani ko gogori ko hari horo yo Michael na bale Michael mo tukatari ko hari horo yo ngi wa kingdom gutire mihaka ni choice mihaka atia ni kuri mihaka ndungithikira muka nyinjoi muthi ukaine coka wetie njohi ni kwina mihaka Udiwate kuduri mihaka, wina mihaka. Thank you. Betibayo. Ati gutire mundu ungihota gutungatira athani eri. Mundu no muhaka amenye umwe na ende uria ungi. Ona athikire umwe na anyarare uria ungi. Mutingihota gutungatira Ngai na mutungatire utonga. One thing reke njike hau. Ndungihota gutungatira Ngai na ndungatire utonga. Eke andu ndiye ni handu mesiragia ati Ngai niariritaga na thina. Lakini kana mathayo ithathatũ tondiko nĩ rauga ũguo. No Ngai mwenyewe ũrĩa tũrari igũrũ rĩake augaga igũrũ kũrĩa ikaraga nĩ thahabu na kĩ korwo atwĩraga ikaraga gĩcĩra igũrũ ati njetereire ati hatahate kũu nĩguo ndĩmwĩte na sirenji nĩ mbĩrĩkĩte ũcio ti Ngai ũrĩa tũtũmĩkagira onakorwo ciarĩ mũharatĩ-inĩ wa ng'ombe. Enihĩtie ũguo nĩguo akinyĩre mũndũ wothe. Na reke ngĩkwĩre nĩ ndehe mũndũ ndĩraragĩrĩria ngamwĩra atĩrĩrĩ mission arĩa marehire arĩa mokire maketa a gospel Africa nĩ mahĩtirie mũno tondũ mokire kwendia Ngai tarĩ Ngai ethĩna mũno na thĩna tarĩ guo Ngai. No andũ acio matigĩte manyũmba mao ma ngoroba Amerika na gũkũ kwarema mahũta mũno macokire kwao. Na inyuĩ gũkũ tũkĩenderio kĩũndũ atĩ Ngai nĩ thĩna. Ngai ona ndendete thĩna. Na wĩtiki ndendete rĩ Lazaro rĩrĩa akuire rĩ athire gũikara gĩthũri-inĩ gĩa Iburahĩmu ona ndaheirwo ha gũikara athire gũikara gĩthũri-inĩ kĩa mũndũ. Andũ matikũrigĩtaga puberty na Ngai no Ngai nĩekenaga kĩrĩa tũrerathimwo na ndĩmwĩre ũinyuĩ rĩ nĩ ũrĩ department tondũ our God is strategic. Kwĩ mũinyi ugĩte make a joyful noise to the Lord ndarĩ ũndũ ugaga ona ũinyi-inĩ wake no aramake joyful noise to the na kũrĩ andũ ahutagia nake mahutia rĩ magoka kanitha magakorwo ũrĩa worshipaga nake kamatwara mbere-inĩ ya Ngai. Nĩ ndirarikana crusade ĩrĩa ndahonokeire rĩ nĩ andũ ndonire mainĩte hafu mũhunjia akiuga atĩrĩ ũkai gũkũ kwĩna indo ciothe ngĩthiĩ ndanjĩrĩ ũkai gũkũ na ithuĩ tũgiĩkĩire gũkũ mũno nĩ gũkua onawe ũka. He sold the best out of God. Rĩrĩa njĩrie njũke ndahonoka rĩ ũmĩhonokere-inĩ ĩyo rĩ gũthiĩ na mbere na kanitha nĩguo ndamenyire atĩ in God there is praise and worship and I became a worshipper. Ngai angĩgwĩtĩra ministry ya praising him rĩ na andũ magakenagio nĩ beats cia nyĩmbo ciaku makagucĩrĩrio nĩ Ngai rĩ I don't think there is any problem with that. Yes. Atĩrĩrĩ no twĩtie mũno tũngĩkũrekereria ũthiĩ ũtatũhete maũndũ maigana ũna ma mũtũrĩre waku andũ makoretwo makĩona wĩhana ũkinyĩte thĩinĩ wa maũndũ macio. Personality yako nikireke beni ya reke ndio waita hiyo yako ni kiria ndio ndio tabiti wewe ukina kuendos na wauga ni uguthie na mbere na kuendos na ugona wetu kwa kigoso entry 2 beers no uguthie no udikane hari ungi wi mwena uria uigua akihingwo ni maundu mau ureka hari ungi ukuiga aikorwo kihonoka nikio kiria kana gĩikare oguo urauga atĩ he ũngĩ ũthia no wakora hihi ũrahinga aingĩ gũkĩra arĩa ũrathara ũthamaki-inĩ wa Mwathani. Kiugo kĩu nĩ kĩega mũno na nyambe ngũrũnge njuge ndauga nĩndecirwo kũndũ mwĩrĩgĩrĩro-inĩ wakwa ndioĩ gwĩkĩrĩtwo 2 beers no ndagĩkorire nĩguo kũrĩ na ndageria ndauga atĩrĩrĩ no tondũ nĩ ndoete mbeca ciao rĩ deposit yao rĩ ndagĩkora nĩguo kũrĩ niĩ ndoirwo microphone na ngĩambia kũina no na gũtekĩrĩtwo entry 2 beers aini kĩrĩa ndathiĩ gũkora kuo rĩ nĩ njohi koguo hatirĩ handũ ingĩrũgama atĩ njuge nĩ ndauga mbere ya Inoro atĩ wona gwekĩrwo atĩ 2 beers nĩ ngathiĩ mũroreri wa Inoro ciugo icio ti niĩ ndauga atĩ nĩ ngathiĩ nĩ kuga ndauga nĩ ndathiĩte na nginya ndauga nĩkũ no guoka nĩ kiugo endorsements njega kana ĩgũkorwo ya kambuni kana ĩgũkorwo ya mũteti
kana gukorwo ya media station teno wira ucio nie niguo ndutaga na undu ucio niguo brand iria Ngai ekirite thiini wakwa Kamembari amigite hau for endorsement purposes koguo ndingihota kwendeny ndingĩreganie tondũ niĩ nyũmbĩtwo endosage na njigĩtwo harĩa njigĩtwo nĩ Ngai endosage no endorse product ya gĩkombe gĩkĩ kĩandĩkĩtwo Inooro TV na nengerwo mbia tondũ nĩ ndakĩ-endorse Ben Githae brand ĩyo ĩtagwo Ben Githae it is for endorsement. I cannot deny myself not for praise and worship but for endorsement. For endorsement. Not for praise and worship but for endorsement. Ukujekera chivo kanwa to kuria siugo dawe kaka no kuria drako ona mwanyo banira hatia rĩrĩa marona line of thought ona mwanyo banira hatia no ndigeria no ndakuria ciurio taugite ugati brand ya Ben Githae ya kwende haya ucio ni undu wa mbere niwe wahika jenda witũ ngũrĩkĩtie wa kerĩ na nĩndatheria biũ ndauga atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũkũ-expect ndoima haha ndigũthiĩ kũ-endorse kĩndũ nĩarahenania na ndauga mbere ndorete kamera ĩrĩa ndathiĩ kũ-endorse thaa ici. Wa kerĩ mbere nene kana kwĩ ũini kana gũtirĩ ũini kana kwĩ endorsement kana gũtirĩ endorsement niĩ ndĩ kĩũmbe kĩmwe kĩrĩa ciũmbĩtwo nĩ Ngai kĩna mĩhũmũ na maandĩko moigaga kĩũmbe gĩothe kĩna mĩhũmũ nĩkĩgoce Jehova. Wona ndoima haha ndathiĩ kũgoca Ngai na kũrũgamĩrĩra ũthamaki wake na kũmwĩra we nĩwe ũnjĩkĩte Ngai we mũnyenderi maũndũ mega na ũhunjie ngumo yake no ndirĩ handũ ndĩrĩũranwo na ũini wakwa totungata na wĩra ũrĩa ũrĩeterera njige wĩra kando atĩ rĩu ndoka rĩu ndoka kũgoca tu na ndũkahe kĩndũ niĩ ndikũhenania angĩkorwo rũici ndekwenda angĩkorwo thĩia ndekwenda angĩkorwo mbayo ndekwenda nĩmanengere mbia iria mangĩanethĩia na mangĩane rũici na Ngai ĩgũikare Ngai ndĩna mbia mũhuko. Nini arauga no nginya gĩatũthiĩ na nĩngenda mũno kũigua hanini mũno ũkũ-encourage tu arĩa mendete nyĩmbo ciaku na arĩa makwendete tondũ nĩ aingĩ me haha na nĩ ũroria atĩrĩrĩ kana nĩũkoretwo na tũmaũndũ tũritũ tũkoretwo tũgĩkũhanĩra ũhana atĩa rĩu? No njuge atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ndahanĩkĩirwo nĩ maũndũ mau rĩ nĩndoragia Ngai nĩkĩ gĩgũtũma ngorwo nĩ niĩ no ũmũthĩ ũyũ nĩ gũcokia njokagĩria Ngai ngatho nĩ kũngereria mau tondũ endaga kuonia andũ atĩ mũini nĩ mũndũ nomo na ageragĩra maũndũ ma kawaida ta andũ arĩa angĩ na out of my experience nĩngoretwo nĩ ndĩrarigĩte na young family so much tarĩu ngĩrora rĩ I have a ministry in Facebook nĩngoraga andũ makĩinbox mathĩna makao tũkahoya nginya hamwe na thĩna ũrĩa ndĩnaguo nĩ andũ aingĩ mũno me kũu mĩciĩ-inĩ na Ngai aũrehire through me rĩngĩ nĩguo onanie to reflect how the society is na ingiuga nĩngoretwo ngĩaria na young couples so much na ngama-encourage na tũkahoya hamwe tondũ mĩciĩ nĩ yaritũhire to wakwa mũritũ na mĩciĩ nĩ yaritũhire and I thank God for so far atĩ mũndũ wĩ hau onogereire ruo ruhana atĩa rĩ ũkĩrora Betty no arathiĩ na mbere na kũina rĩ ndũngĩkua ngoro uge tondũ nĩ ndaterethire hana rĩ nĩngũra kanitha nĩngũtiga ũhoro wa Ngai na nĩngwĩhitha na njoke njĩre kanitha atĩrĩrĩ mũtikahũrage andũ arĩa me Ngai-inĩ tondũ nĩ magerera maũndũ maritũ-inĩ rũgamagai nao na mũkamahoya tondũ ũcio nĩguo ũkoragwo ũhoro wa ngoma ngĩũririo ngĩthire ndikanathiĩ na mbere no tondũ na niĩ ndeyũmirie na ngĩhoya mũno rĩ I'm here studying today to encourage somebody maica matingiragĩra mageri-inĩ yes thikũ thitũragia nĩ rĩarĩtie kũu guothe ũrĩa wonete ũru na gũtirĩ ũndũ mũũru kaba thĩna ũtaramenywo nĩ andũ ũkĩra thĩna rĩu tarĩu niĩ thiaga kũndũ nginya raini-inĩ ya bengi mũthuri ahana atĩa nĩmatiganie kana mũcio tiganire at first time nĩ maheni at first time I used to be so offended but as time goes by nĩnyonaga nĩ opportunity Ngai akiriĩtire o hau no ndĩmũheaga kiugo kĩa Ngai ngamwĩta ngamwĩra tigana cia mũthuri wĩ mũhonoku atigana ciakwa tondũ na ciaku wĩ na ciaku we wĩ mũhonoku we talk na ngamũmĩrĩria ngamwĩra no matter what you're going through wĩ mũthikĩrĩria ndũkanate kĩoneki gĩaku ndũkanatige wĩra atĩa ngamuti nĩ wahana atĩa ndũkanatige ũtungata rũgama na Ngai
tu yani urathi person. Waria ukiencourage. Yari ona kile kile mundu tuone tiriri ati onongereire maundu macio ri wahotire kurugamia muci riu mundu ringi no kwa kigerera maundu ta macio na ukire ha no ringi